tarora gaka karakurira kario karatathini ona gathire karathi kurutwo nigetha getikire gukorwo gagikura na tondu mutaaramu na mwambiriria wa ndeto ino akirio haha ri tukuhiriria haha ndadi haya ona we na riaku ona ninde na riakwa jambo he ina riri ona ringi haha ona riri tutigukirioya hatiriri nikiono ti na rinenehete pio na nigukundu ritire rirakinya haria ho abogeithia andu bwana wa mbugu ngeithia andu ngeithia ruriri rwa Kenya na ndirageithia andu othe na makiria MP wa guku Ndedi na ngageithia gavana guku Muriithi turi Laikipia na nikuo turakuriria thahabu ino ta thahabu iria tukuonaga na kuria Chamata niguo uria ikoinaga uguo thahabu iria cikoinaga kuina reke twambe tuige ici haha thi tuige thi hihi ni guthukaga thukite kana niki gatengera guciara tene yo indo ici ni njega tucietaga guku tugwitaga mugunda wa Edeni iguo nikuo twikagira research itu kana uthuthuria tweka uthuthuria ri tugagicoka tukagenengereria andu aria angi uguo ti kindu gitari gia ni kindu tuthondekete ti kindu gia kuma na njira ro uguo koguo ti ati kuga ati muti uyu no mwaka ukorwo wi muraihu nigetha ukorwo giciara uria twikite ri twahanda muti twaga uthuthuria muti ucio ri tondu ni na hari umwe ri niguo ucokaga ugaciara o uguo hiana ugakiambe wambiriria hau kamuti kau tunyitete ri kuma mieri kenda ri waciara uguthie ukiriaga maita mana mwaka niguo ngakirwo ni andu ari eru athungu mokite guthomithia ni undu wa kuona magegania migetha mugunda waku thakareta wa Kamau niki na kiwagirwo ukorwo gika thiri ni atiriri age gukorwo agithie tondu kuri andu mathiaga mona miti makerwo ukai wambo gwendagia muti ngirie no ngukwenderia we matano ukahingicwo wathie wahanda muti ucio ri ugacoka kunina miaka 27 utari wona itunda tondu ti ciarithanie nikio wona bwana Kamau ucio ri ku ndithi riu akihandite miti ngiri iyo tuona na ni twerana nake ni akuruta icio ingi jemu ate na ate miti iri ingi yothe ahingie miti ngiri ta 3 thoko riu ari thoko-ini na nikio twatiga twatua na katoni uguo tugwikiraga na ni twamatuma kuri uria wititie kilo ni 400 kilo ni 400 itunda ri ungigitara kilo 400 ri hari matunda 5,000 ri ungikorwo onete kibwa na kimiti theti becha koguo itunda riri ndeka uthuthuria riokire rigituika ria cinda kahwa ria cinda machani ria cinda ng'ombe na ria cinda nguku tondu niki itunda riri agathumu na rikanywa mai ugatigana na rio gathie thavari ciaku athie mieri iri gwakora matunda ni maciarire tondu watua ta matunda macio tuona kuri bwana Kamau watua rigaikara mieri iri na nuthu rikaciara itunda riu maihwa-ini rituike gatunda kaigana uguo weterere mieri iri na nuthu utue koguo itunda riakwa riumaga maita mana mwaka tondu itunda riri gutiri handu ritarakura nginya ni handithitie nginya Mithiri kahandithitie Botswana riu angikorwo turarutunywo ikirathimo citu ni mabururi ri na bururi witu tiri ni urikuo mai marikuo niki tureka ndina kiriro kiu bwana Kimiti na ni wega inoro ni tunyitaga mukono rikahingura maitho tondu ni kuhingura maitho riu ngoria government ciothe handu ciaruma kana ni Githumo kana ni naku county government ni matunyite moko turi na ciana ciakwa maturia ati tukuruta muti uha kana ni mahiga-ini wenja 3x3 wikire tiri itunda riu wekira mai no ria ciara rikagwa toguo tuona kwa Kamau ithi tutikire mbere capacity ya kuhota kuhunia bururi uyu miti kana miungurwa hihi ni ugwiciria Wambugu ipo ni kuhota gukorwo igithie kundu guothe kana ni guthie na matina tuge atiriri thutha wa haha kana thutha wa cwino ri tutingihota gukorwo tukiheana miti bururi wothe miungurwa wina enough ya kuga ati no uhote kuhunia bururi aya miungurwa reke tuge ni turakegeria ndikiri o nyiki turageria na ciana tondu mundu umwe ndakiyuragia ikumbi irio ni tunyitanite na ciana ciothe o mundu ni ari na thari yake ngakenio ni uguo tondu ciana ni cietikirire tondu kuri mwana uciana ungigira uguo na ni irora tathia no riu ni metikirite tondu riu ta riu kamuraba gaka kamwe ri
kari na mĩtĩ ngiri gaka ngiri kau ngiri ithĩtĩ ngiri nyingĩ. Koguo tũngĩheo ondeo rĩ nĩ arĩa mangĩtũhe county government rĩ no tũgerie ũrĩa tũkũhota ũrĩa ũrĩgĩraga tũkamũnengera na andũ matige toro bwana Kĩmĩtĩ ndagũthaitha ũmere rĩngĩ na rĩngĩ tondũ rĩu rĩ nona ĩno nĩ thabu na itunda rĩrĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtararĩa na rĩratuĩka nginya gũthondeka waini na gũthondeka juice indo ciothe irĩ ha. Hatirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno ta rĩrĩa wahanda kĩndũ na kĩetĩkĩra gũkorwo gĩgĩkũra. Warora itunda rĩrĩ ũrĩa rĩigana ũraihu warĩo nĩrĩo rĩu na rĩrĩkĩtie gũkorwo rĩkĩruta itunda rĩmwe, nĩ kuga atĩ matunda maya ũngĩhota kũmaramata na njĩra ĩrĩa tũrakorwo tũgĩbundithio nĩ Bwana Wambũgũ mena mũndũ ũgwĩtwo Martin, nĩ ũndũ ũkũhota gũkorwo ũgĩgũteithia. Nona haha itunda ũrĩa rĩkũrĩte wega na nĩona gakũrĩire hao haha, koguo onokorwo mũndũ ena gaka balcony rĩ nona no ũkũrĩa ti atĩ wĩna mũgũnda mũnene gaka ndio ũkũigĩrĩra handũ ũguo na gakorwo gakĩrĩa bas hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ reke njige gaka haha twambe twĩcirie atĩrĩrĩ value addition kana kuongerera bata thĩinĩ wa itunda rĩrĩ. Ũngĩambĩrĩria harĩ juice ĩrĩa simple mũndũ angĩetha squeezer ukambĩrĩria kũmake apple juice. Apple juice nayo na nĩ kĩndũ natural ĩyo no ũhote kũmake ĩmwe, no ũingĩre harĩ ĩngĩ ĩrugagwo ĩtagwo apple pie. Apple pie rĩ no kũnũra apple ũkame deep fry ĩgatuĩka apple pie. No ũcoke ũthiĩ ho ũthondeke apple vinegar. Apple vinegar nayo rĩ nĩ kambuni teo rĩu ũraigua ĩngĩkorwo na plant thĩinĩ wa Kenya ithondekage apple vinegar. No ĩcoke oho ithondeke paste ĩrĩa ya jam ĩgathondekwo wega ĩgathondekwo paste ya jam. Oho apple ĩyo rĩ nĩ ĩthondekaga wine, apple wine. Na hau nĩho kambuni ĩngĩ yaumaga Italy yoigĩte no yũke gũ plant industry ĩngĩhota gũ squeeze wine na ĩkahota gũ squeeze apple vinegar. Haha nĩ kĩmũgwĩkaga haha nĩ kĩndũ twĩtaga grafting. Nĩ kũ graft mĩtĩ ĩno no nginya ĩtwarĩrwo process ya grafting nĩgetha ĩkiuga nĩ kuma haha ĩrauma ĩrĩ mũtĩ mũhonu na watwara harĩa mũgũnda ti mũtĩ ũgũthiĩ gũkũreti down, nĩ mũtĩ already nĩ ũrĩkĩtie kũhona ũgekwo grafting rĩu ũkiuma haha ũgĩtwara gwaku rĩ no ũthiĩ ũthiĩte na mbere. Nĩ ũndũ wa mũndũ tũngĩenda kwaranĩria nawe ona ningĩ mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra mĩũngũrwa ona kana gũka gũthoma tũnengere namba cianyu cia thimũ no twĩre nginya nĩkĩ na kĩ mũgĩkaga thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. No ũhũrĩre na 0727 964 458 na no ũnginyĩre harĩ 0790 266 190. Ũngĩnjaga nayo no ũnyone na 0720 78 98 02. Ũngĩgeria na icio ciothe nĩ ũkũnyita na tũteithanie tũmenye nawe ũrĩa ũngĩambĩrĩria ũrĩmi wĩna baida. Ti ũingĩrage ũrĩmi-inĩ rĩrĩa ũraritaya, ingĩra ũrĩmi ũtarĩ ũraritaya nĩgetha ũkiuga nĩ ũkũritaya ũkaritaĩra ũgĩthiĩ harĩ mbeca iria ingĩ. No ũingĩre rũrenda-inĩ rwa Facebook nĩ ũkuona Wonderful Heaven Farm. Wonderful Heaven Farm. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũkũhota gũthoma maũndũ marĩa twĩkĩraga hau na nĩ ũkũhota kuona update ya kila every now and then ũrĩa tũreka. Thank you. Endelea na wĩra mwega ũcio ũrakĩruta nĩguo na ithuĩ reke twende kũmahunjĩria injiri njega. Ũgũthiĩ ũkĩhandaga nĩgetha tũkũrage. Niĩ rĩu ndathi kũhanda apple thaci tũrarie nawe apple is gone planting. Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia ihinda rĩu rĩngĩ rĩgoka. Njĩta Kĩmĩtĩ wa Gĩtaũ tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ Ngobiti na kũrĩa Shamata tuganĩre hamwe tũwaririe. Rĩu ndĩ haha na nĩ ũrakĩona it's good na niĩ ngakiuga wawiri njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka na tondũ gaka gakĩrĩ gaika-rĩ tũtigaĩ gũgatiga ũguo gaka tũgũthi nako na tondũ gaka nĩ gakũrũri sikafanyiwe justice ekĩrwo justice na hekĩrwo justice kĩrĩu. Wewe kwa ira, wewe Martin, uko ira, ngadio.